Rĩrĩ mĩrũrũngano ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria guothe bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ, nguraro, wanangi na ũthũkangia wa biacara kĩhĩri kũndũ gũtiganĩte. Arata a kĩmabũrũri arĩa megiritanagia na Kenya nĩ mambĩrĩirie kũhuha coro wa maũndũ kũhĩtana akorwo makinya ma naihenya matigũkinyũkio. Ũbarothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩtongorio nĩ Barothi Meg Whitman nĩ ũrekereirie ndũmĩrĩri ya gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarehe hathara. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno Amerika yugĩte mĩrũrũngano ĩingĩrĩte wiki ya gatano na ikuũ igakĩrũka 50. Amerika nĩ ĩrakarĩtio nĩ ikuũ ici iria cionekete hamwe na ũthũkangia wa indo na kũria anyiti itemi othe maige thayũ na kũrũmĩrĩra watho. Ndũmĩrĩri ĩno yongereire ũbarothi wa Amerika nĩ ũnyitĩte na kĩmako kĩnene riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na arũrũngani na andĩki a mohoro kũrathwo na angĩ kũnyitwo mĩgwate. Gũkĩrĩ ũguo ũbarothi ũyũ ũrauga mĩario ya gwetha kĩhonia gatagatĩ ka raia na ikundi cia kũrũĩra ihoto ĩgĩkinyanĩrio nĩ nyũmba cia mohoro irĩ na wĩyathi nĩ gĩtugĩ kĩa ũkũria wa mwathanĩre mwega ũrakuruhania andũ othe. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte Amerika na Kenya inyitithanagio nĩ ũkũria wa mwathanĩre mwega ũrĩa ũrakuruhania raia othe na no mũhaka maũndũ maya magitĩrwo. Ũbarothi wa Amerika nĩ ũroria borithi kũgitĩra ihoto cia arũrũngani othe. Oho ũbarothi ũyũ ũrĩtie imaramari iria irahũthĩka gũthararia mĩrũrũngano itige kũhinga barabara na kũbora biacara ciene. Hamwe na ũguo ũbarothi ũyũ ũrenda arũrũngani na borithi othe arĩa maragarara watho moerwo ikinya. Magitiri ha ndũmĩrĩri yao maugĩte ta arata a ihinda iraya a Kenya, Amerika nĩ ĩranyita mbaru weheani wa thirikari wa gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ na maroria thirikari ĩthiĩ na mbere na kuoya makinya ma kũng'ethanĩra na ungumania hamwe na gũthingata ũigĩrĩrĩki wa maabitha a thirikari nĩguo gũkũria ũrũmwe na ũcokanĩrĩria wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.